thegio na ngatho nyingi ni ndirakunyitana njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na kuri turagithii na mbere na ndereti itu igi uge wa muthenya wa muthe nigetha tuturore iguru rigie mitino ya barabara na haha ndina nyiti itemi aria magikoragwo ruhonge-ini rwa kui guku Mombatha ni guka haha nigetha agitwire ritwa riake na agitwire hihi we arona niki kiratuma mitino yingiri yongerereke guku bururi-ini turakionire riboti ikirutwo kuria andu 5,000 makiria ma 5,000 maragikuire mwaka muthiru kumana na mitino ya barabara na tukionekana hihi mawatho maya kana riendekithia riri rirutitwo ria faini cia hau kwa hau kana ni gukorwo ikigiruta wira uka ugutwira ritwa riaku ucoke ugitwire hihi we urona niki gitumite mitino ingihe Baberia na kwa bakuga maretwa makwa ni itagwo Njoroge wa Gitau na nie ndoragwo ruhonge-ini rwa ukui na kiria nyonete gitumite maundu ma mitino ingihe kindu kia mbere no njuge thirikari traffic aria me barabara aria mararora kuhusiana na oro wa ngari cikane nginya ni gukuikua andu mahe mbeca nini mateka kurikia kweteria ngari icio ingi no matiucoka kumenya thutha-ini mitino ĩrĩa gucoka gwikika hau gatagati riu ri gia keri ngari ici turathie nacio ri nyingi ti nginya ni gukua athii kana gukua abiria uguo no twende muno nie na thirikari ingihota gukorwo turora maundu maya kwa thiini muno nigetha tuhote gukorwo tukinyihanyihia mitino ya barabara na rigi ni marakorirwo makiuga ati ni megũkorwo magĩkĩra kamera gũkũ barabara-inĩ oro hamwe na faini cia hau hau ni urona maundu macio ta megũteithia kũnyihia mitino gũkũ bũrũri-inĩ maundu matikorwo me moru na ona nima icio kamera bado no ikoragwo cirĩ kuo nĩguo gĩtoko igĩteithia kũnyihanyihia mitino ya barabara koguo kamera ingĩhota gũteithia tutangĩhota gũteithania ithuĩ kwa ithuĩ tunyitanĩre kiria gitagĩrĩire barabara kieherio kiria kiagĩrĩire nigetha tuhote kuonokia mĩoyo ya andũ aya nacio faini cia hau kwa hau faini cia hau kwa hau ri no mũkorwo mũgĩteithia andũ aya barabara no rĩrĩ mũrĩ mahũra faini cia hau kwa hau no kiria gĩtũmĩte mũndũ ũcio anyitwo tunahota kũrekebisha nigetha kũgĩe na gũcenjia. Kwa majina naitwa Abdalla Isa Ibrahim, ni dereva matatu maeneo ya Mombasa. Polisi wako radhi achukue shilingi 100-200 achilie gari liende. Gari labda lina matatizo yake mona, alafu mbeleni baadaye ajali kifanyika patalaumiwa dereva, ataambiwa ana experience ya kuendesha gari la abiria, labda vibali haviko sahihi vyake. Lakini ukija ukiangalia gari lenyewe ndio limekuwa na changamoto nyingi sana. Mimi ningesema digital life ingetusukuma mahali pazuri sana, maana ukikompare system ya kwetu Kenya na system za tuseme African system na system za huko Uingereza ni tofauti. Kenda kama Arabuni huko Dubai, huwezi pata traffic police barabarani rahisi hivi. Mambo ni digital camera ziko ambapo in case of anything ambayo imehappen kwa barabara inakuwa captured katika system, katika kamera. Thegio na ngatho nyingi muno kuma guku mwena wa Gicua-ini acio ni amwe anyitite mire-ini wa ruhonge ruru rwokui makiuga ni mwena uria wa ukihura faini cia hau kwa hau no ciage guteithia muno, magikiuga mathina maingi makoretwo me ruhonge-ini rwa afitha kana maafitha aria magikoragwo mari a traffic aria makoragwo magithorima ngari ici, makiuga o mahe kanyamu kanini makoragwo makirekereria ngari ici mategũcirumirira gukiona kiria giatuma cike sababice kana cigitume mitino ikihanike. Thegio muno ndire na mangi gucokia mwaro na kũrĩa studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.